kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ari tariki 10 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati withayo ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV maya ni mohoro gitao mutori witu na njira ya cieko ni Wangui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mubi wa Shegena. Riu tukiambiriria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni eranire ati thirikari ni gathikite mitaratara mikinyaniru ya uthii wa nambere ona thengia wa guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu Ndindi uria nowe muikariri gite wa kamiti ya bunge igie budget augite ruhonge rwa urimi ni rumwe rwa honge iria igwikirirwo makiria niguo kugacirithia magetha ma mbembe, kahua, macani, igwa na indo ingi. Ona thengia ya mutongoria wa bũrũri William Ruto guteaniria watho wa kigina wa mwaka uyu kurumira uregani munene uria watho uyu watungirio ni muingi wa bũrũri. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe muikariri giti wa kamiti ya budget thiini wa bunge niranire thirikari ni ibangite mitaratara mikinyaniru gutigirira bũrũri nduri ugwati-ini o wothe. Mbeca cia iria tutikurenga, mbeca ingĩ turekirite cia cherry fund nituongereire bilioni 2 cia kahua tutikurenga. Mathiri ma kahua ni turambiririe ngaciraga kumariha arimi a kahua mathiri maria meriga audit tuonire ni bilioni 8.6 ni turaheanite bilioni cia mbere 2 onacio niguo make sure ni iguikara niguo turihire arimi a kahua mathiri mao niguo meherere mirigo ya gutuagira mathiri kahua. Ndindi ugite thirikari ni kunyihia mahuthiro mayo na muigana wa ciringi bilioni 177 niguo gutwarana na mahinda gukwigikomba mbeca makiria guthinga mahoro maria maratigirwo thutha wa guteanirio kwa watho wa kigina. Tutikogerwo mucara nginya tukarikia tamu na nie kiurio na tugithie tamu ino eki mubunge riu arivaisirwo mucara ukakethe hanini niguo mundu ru agethaga giti akimenyaga mucara withi mundu agokaga akimenyaga ni gutungata kana ni atia no hari ari kumacenjeria mehaga gatagati no magitebebe hanini no mundu akiriniwirwo tam bururi ugie na kwaraniria na twabunge twaranirie thirikari itu igana atia thirikari irima andu anene aiki otheri tuone kana ni magiriire. Hamwe na maundu maria Ndindi atariirie thirikari igwikirira makiria ni kugacirithia ruhonge rwa urimi kuria ciringi bilioni 10 cigitwo keheri-ini gukinyaniria mutaratara wa uheani wa fertilizer ya raithi. Pesa cia fertilizer niguo fertilizer iguru na bei ya thi onacio tutikurenga tondu tukwenda na tukirengaga maundu maria mena bata muno hari economy ya bururi maikare mario hau maitu no meterere. Akiaria ciĩgiĩ guthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, Ndindi augĩte thirikari nĩ ĩgũkindĩra wĩra wa gũtũũra arutani a junior secondary na ũndũ ũmwe na arigitani arĩa makoretwo rungu rwa mũtaratara wa internship. I want to assure all our JSS interns who are still here in Wajengi, where there are also JSS interns, we will start with them, and in the budget we must provide for their money to be confirmed on permanent and pensionable terms. Mendekithia maya ma Ndindi nĩ matanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ mbunge ya bũrũri mbere ya mahĩtũkĩtio na matuĩke watho.
Tũranie ciũria ti ithuĩ tũrĩ atongoria. Tabarĩra ĩno ĩthiĩ na Kenya kũrania ciũria nĩguo twethe anja ya bũrũri wa Kenya twĩ hamwe. Thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, thirikari ĩrarongoreirie kũngania ciringi birioni 346 makĩria kumana na nyongerera cia magoti, no mũingĩ wa bũrũri ũrarega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na mbeũ njĩthĩ wadi-inĩ ciothe 25 kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahũrĩtwo njeki nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya mawĩra matiganĩte. Mbeũ njĩthĩ aya mahetwo macini itiganĩte cia kũruta mawĩra ngũrani iria nĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 30. Mĩhang'o ya kũheana macini ici ĩrathiĩ na mbere mwena wa Karau kũrĩa ĩratongorio nĩ Gavana Kiarie Badilisha. Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno makĩria. Mwangi wa Wawĩra angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere hihi. Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua? Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyanda kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ mwena wa Olkalau, na ũngĩrora thutha wako nĩ indo cia gũteithĩrĩria yuthi muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩarahũra mũtũrĩre wao na njĩra ĩgwete makĩria, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nginyagia Gen Z matinakorwo magĩteta makĩria gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ onake Gavana Kiarie Badilisha nĩ araiguire makaya mao, aroiga no mũhaka marore nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mao nĩ makĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũkorwo tũkĩnyitana nake haha nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩyo, atwĩre hihi indo ici nĩ kĩna kĩ Gavana ũrakorwo ũkĩhe jeshi ĩno na ũreciririe gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Thengio mũno Kameme, mũthĩ twĩ gũkũ na ngurubu ta 50 cia yuthi arĩa tũrahe indo cia mũigana wa ciringi mirioni 30. Twĩna car wash, twĩna nyamũ cia studio cia ũini, cia gũthondeka TikTok na video cia yuthi aitũ, twĩna nginya nyamũ cia kwendia, macini cia kwendia maguta, twĩna indo cia mĩbira, twĩna indo mĩthemba mĩingĩ. Tondũ bũrũri ũyũ witũ ũkinyĩte no nginya twĩcirie ũhoro wa Gen Z, na nĩguo maroiga, na tũtirĩ na choice. Ithuĩ twambĩrĩirie na gũthondeka policy ya youth policy, thaa ici ĩkũrĩa assembly, ĩrĩa ĩgũtũteithia kũhota kũmenya maũndũ marĩa mothe yuthi aitũ maguo gũkorwo magĩka. Yuthi aya nĩ tũrĩ mahucicaga thĩinĩ wa budget itũ, magakorwo hau nĩgetha magatigĩrĩra thĩinĩ wa budget tũgĩthondeka o mwaka to maya maika tũgekĩra maũndũ marĩa megũthondeka, tondũ economy ya bũrũri ũyũ thaa ici tũtingĩigania mawĩra. No andũ aya mena talents, mena ũhoti, marabatara o kũhucicwo thĩinĩ wa governance. Ta rĩu department ĩno ya yuthi ndĩna kijana ũmwe wĩ haha ndakinyĩtie mĩaka 30, nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ wothe ũrona haha. Ũguo andũ aya ũguo marauga mena ũhoti ũcio nĩ ũhoro wa ma, mangĩhucicwo nĩ mekũhota kũruta wĩra ũcio. Na rĩu gũkũ Nyandarua nĩ tũraka ICT tower ĩrĩa megũkorwo makĩheo training nĩ ũndũ wa remote jobs iria marĩhotaga kũruta kũrĩa mabũrũri ma rũraya, na nĩ tũrathondeka tent making factory harĩa Olelo Riondo, macini icio ciĩ haha. Ũguo kwanjĩrĩria wiki ĩno ĩroka nĩ mekwanjia gũtũrĩinwo ũhoro wa gũthondeka hema, na ta hema ici mũrona ciothe ciũire haha tũgĩraga Nairobi na kũrĩa Thĩka, no rĩu cirĩrutagĩrwo gũkũ. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũthondekete mĩeke mĩingĩ ya aruti a wĩra ya yuthi aitũ, na nĩ ndĩreciria twathiĩ ũguo nĩ tũkũ empower, tondũ change manifesto ya Badilisha kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũ empower yuthi aitũ economically, tondũ nĩo mekũhota gũcenjia bũrũri ũyũ witũ. Thĩna mũnene wa gũkinyĩra yuthi aya ũkoragwo aingĩ matikoragwo mebangĩte. Hihi nĩ ũgũikia rĩtana tondũ ena ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo mũkĩheana macini ici nĩgetha gũgatigĩrĩra atĩ othe nĩ makinyĩrwo nĩcio rĩ, ũkwenda meyunge mecokanĩrĩrie na ikundi kana ũkũmoria atĩa? Ngũria a yuthi aitũ othe metĩkĩre kwĩnjunga thĩinĩ wa ikundi, metĩkĩre gũthondeka society ciao na cooperatives ciao nĩgetha tũhote kũmakinyĩra, tũhote kũmatrain. Ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩroka nĩ tũrenda kũmabundithia nyamũ ĩtagwo entrepreneurship, ũrĩa mũndũ angĩanjĩrĩria kawĩra ge kanini na gakũre. Na ithuĩ ta thirikari
nitugite nindiraurire andu akwa policy ino ya thirikari ya 30% ya mawira maria magukuheo makiheo yuthi andu atumia na aria me mawathe implementwo na tutikwenda o kambuni igoka ya yuthi turiendaga kuona kambuni ya yuthi na muyuthi mwenyewe nigetha tumaempower mone mbeca mahote kuruta biashara ciao. Reki makeria reke tukorwo tukirikireria hau no wage keigwa Gen Z county-ini ya Nyandarua ni marore na njira igwete makeria no wage keigwa governor Kiarie badilisha ni akiuga ati kubadilisha Nyandarua no muhaka tubadilisha Nyandarua itemini ria gutigirira ati aikaria guku ni magikenerera utongoria wa governor Kiarie badilisha reke nyambe njoki mwaro kuri mwena wa studio guku no machine ona ni nguinuka nemwe hane ndona kwina kamera nigetha gutigirira ati maundu ni magirira na njira igwete kuri mwena wa studio. Nĩ ngatho Mwangi nĩ ũndũ wa riboti kuma kaunti ya Nyandarua. Akenya 316 nĩo makuĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, aingĩ ao arĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ũrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Qatar. Minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩguo ũheanĩte riboti ĩno arĩ mbere ya bunge ya Senate, kũrĩa ningĩ ahithũrĩtie atĩ Akenya 416 na 588 nĩo marutaga wĩra mabũrũri-inĩ maya, aingĩ ao marĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ĩrũmĩrĩirwo nĩ Qatar, UAE, Bahrain, Oman, Kuwait, Iran na Iraq. Was to do with how many Kenyans have lost their lives working in the Gulf states from 2002 to date. The records we have show that the total number of Kenyans who have lost their lives in the Gulf region is 316. The breakdown is as follows: Saudi Arabia 166, Qatar 58, United Arab Emirates 51, Iraq 25, Bahrain 10, Kuwait 6, Oman 0, Iran 0. The total 316. Aspect C of the question, the issue is what support does the government provide to families of Kenyans who die overseas? And could I provide details on Mildred? Madam Speaker, upon receiving a report on the death of a Kenyan abroad, the first step that our missions do is to notify the family of the demise of their loved one. The ministry does this by liaising with the employer, the foreign recruitment agent, if they're foreign-based, and the local recruitment agent based in Kenya to establish information about the deceased and next of kin. 2, the ministry also has a robust counseling department that offers psychological support to family members, including managing of the information, assessment, counseling, preparation for travel for a family representative or family member, and coordination with family members to receive the body of the deceased. Na muthenya umwe thutha wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga kwiguithaniria na President William Ruto kugia na kigomano gia thikũ 6 gia gwetha urumwe wa bũrũri kiama kia Jubilee na kiria ni kimwe gia ciama iria ciumbite ngwatanĩro ya Azimio ni kiyumĩrĩtie nda kuheana mũrũgamo wakio wigie mĩeri ĩno. Mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Jeremiah Kioni nĩ hĩndĩ arĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro kwa ihinda rĩrĩ, reke tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. 3 years, was a graduate at JKU CAT. He was found dumped na Kwale, Juja. Na sijui kama yeye ndio alikuwa amekatwa shingo ama ni mwingine. So these abductions must stop across the country. And we also have a list of those who have been abducted across the country. Na ni vizuri kusema kwamba sisi kama we are fully behind and in support of Gen Z.
na we are fully behind the things they are fighting for. Ni mambo ambayo wengine tunasikia kama wamesikia lakini hawajaelewa. I can see that Ruto has heard them but he has not understood them. Amesikia lakini hajaelewa. When I see him talking about dialogue, what is he calling them to dialogue about? We just finished kitu kingine inaitwa nini? NADCO. He has not implemented anything other than the IBC bill that he signed yesterday. Before that, there was a BBI. There are so many reports out of dialoguing that part of the reasons why the young people are actually protesting is because they are also fed up with dialogues. So when you say that you want to dialogue, ni kusema ya kwamba hujaelewa, unasikia lakini hujaelewa ni kwa nini hawa vijana wetu wako nje wakisema ya kwamba all is not well and why they are saying Ruto must go. An example is this is a fee structure that I'm holding. These were received by parents across the country the last 1 week. And this is a first year student admitted at Dedan Kimathi University. A course which we were paying, and I have paid 26,000 shillings a year for my child. Today, for the same course, mtoto ameitishwa 316,000 shillings. It's here. 316,000. A while ago, we were only paying 26,000. Today, they are being required to pay 316,000. How many parents in this country, irrespective of your level of employment, can afford 316,000 shillings ya mtoto mmoja? Na ukiwa na watatu, you start telling wawili gojeni, nifunze huyu, nikimaliza nikuje kwa wale wengine. That is why they are demonstrating. That's why they are in the streets. That does not require dialogue. Just change the policy. Let them go back to class. How many kids wale mnaona pale wakikibia about they stopped going to school because they cannot afford the school fees for the reason that the structure was changed midway. They came through free primary education. Na turi oshigie uteti uria wari governor wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko nĩorĩtie President William Ruto athũrime werũ andũ arĩa mamũtaraga maũndũ-inĩ matiganĩte, akiuga nĩo macũngĩrĩirie President gwĩkora agĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Sonko augĩte hau kabere nĩerĩte mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ kũhinyĩrĩria a Kenya watho wa kĩgĩna, no ũndũ ũyũ ũkĩagĩrwo kĩene nĩ amwe a andũ arĩa mamũheaga motaro na makĩmũhĩngĩca. Not you. The problem is the people surrounding you. Kiburi. I've been going to meetings. Sangine, I was in Bungoma, wapi. There's a certain PA I've been mentioning through my handles, social media handles. Mostakiwe. Huyu pia alikuwa very arrogant. Hata sangine anatukana magavana, anasukuma mpaka ma MP na watu wananyamaza tu. Sisi hatujazoea kunyamaza. Sisi when something is wrong, we put things as they are. Hakuna mali ya kwenda kona. Our time for politics is over. Let us support the young generation. Yeah, we have other young Gen Z presidents, I think, in Africa, like Burkina Faso. I don't know if Gen Z, but you see, I think he's 36, 38 years old. Senegal, Burkina Faso, Traore. My friend Rajolina, the president of Madagascar, who was a DJ. Yeah, Ali contest akapata akalose, is now the president again. So let us encourage this young generation. Me, that nawapenda. Even in the demos, my own daughter was there, my own son was there. Na nilisikia for the first time in history, kiburi, kujipiga kifua, kusukuma wa Kenya, it was sorted. Na nitwambe tutigane na icio. Kumana na mitino ya miaki iria ikoretwo ikigumira aikari a gicagi gia Kiamaina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, mũingĩ wa gicagi gĩkĩ rĩu nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari ya kaunti gũthugunda njĩra cia gũteithia kũhũrana na thĩna ũyũ,
hendiria weyumiria. Aikaria ya magitongorio ni Dorcas Nyokabi maugite ni kiha andu makiurwo ni mioyo hamwe na indo kugerera mitino ya miaki ende gutire kihonia kiri kiraheanwo ni utongoria wa kaunti no. Maya nimo matigari ma nyumba mugwanja iria iracinirwo ni mwaki gicagi-ini gia Kiamaina Nyahururu kuria ciana igiri cia ukuru wa miaka 2 na 4 irahiriire. Icera-ini ritu guku turakora ene nyumba ici menyitite thia amu matigetwo mari nduma-ini nene magicurania muturire wao uria guikara kuma riu riri nao aria angi makigeria gwetherera kana kuri kindu kirahonokire gatagati-ini ka nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ni ndahutirio hanene muno to ni njikarite haha miaka mingi muno na maundu makwa mothe ni haha, koguo ni wahutirie muno. Kivyangu mimi naweza sema imenirudisha nyuma kabisa. Juu nikiona nyuma kwenye nimetoka nilianza pabaya, lakini kwenye nilikuwa nimefika nilikuwa najua naenda step by step. Dorcas Nyokabi na Susan Kariuki naria ni ikari itura riri maugite kihonia kia thina uyu ni gibatie gwethwo na muno makiria magurirwo ngari ya kuhoria mwaki na igwo hakuhe nao nigethe mateithagie hindi iria thina toyo weyumiria. Uguo no twihoe muno gukorwo na ngari ingi tondu tari guku gwitu no twende ngari ikoragwo igikara ha police post ya guthima mwaki ni undu guku gwitu Maina ni turakomerwo ni mikasa mingi muno ya mwaki. Nyumba ciko cinyitanite muno guku na mwaki ungiuka ri gutikoragwo na nginya kihoria kia mwaki na ni kuma twi ciana tihindete kwambiriria woini tungiuria thirikari itunyitirire na gukorwo kwina kihoria kia mwaki no koni haha. Ona kuri uguo aikari aya ni mamukirite uteithio wa mirengeti na indo ingi cia mahuthiro itemi-ini ria kumateithiriria ihinda-ini riri matari na uikaro. Keria Nyokabi ngatho tondu ni mwana witu na ni ahota kurira na ithwe tondu ni ahota kuigua kiriro kia ngoro kuma ngoro yake ni igua kiriro kiu ni turarira. Aikari aya no mahinyiriirie thirikari nene na ya kaunti kumekera ithabu-ini ria tabarira ya waki wa nyumba njega kuona mwaki utheremaga muno kumana na kunyitana kwa nyumba ici na iria ni cia mbao. No tuhoye thirikari bado agikorwo ni nyumba icio turakirwo ni irako ni ruto ri oke bado atwakire ona korwo egukirengo taxi ciake yo mdogo. Ngiribotera Kameme TV Njitagwo Muthoni wa Na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩoritie aciari gũtwara gaceki cia basari macukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo makahotithia wabici ya mũmbunge kũheana wĩigĩrĩrĩki wa ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkĩte. Mĩario ya mũmbunge ũyũ yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na rĩtana kuma kũrĩ senators rĩa kũnina kĩgĩna kĩa NG-CDF. Oho Owino augĩte gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikoretwo itongoretie harĩ wĩigĩrĩrĩki wa kũheana basari kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ itehotete hĩndĩ ya kũheana fomu cia basari mwena wa Donholm na Soweto. Fanya hiyo lazima niandikie barua. So hiyo inakuja sasa. Last time venye tuliwapatia checks, kuna shida kidogo yenye natokezea, na shida inatoka kwa wananchi, si kwa kwangu ama si kwa ofisi. Sasa zile umepewa check ya basari, tukishapeana checks, wazazi wanafaa wachukue hizi checks, unapeleka kwa shule ama unapeleka kwa bank. Ukipeleka kwa shule kuna risiti unapewa ambaye inaitwa acknowledgement receipt. Unaelewa? Ili hiyo shule ina acknowledge ya kwamba wamepata basari. Hiyo risiti si yako. Inafaa unairudisha kwa CDF office ambayo iko Greenspan Mall second floor. Lakini wengi wetu bado wako na hizo risiti kwa nyumba. Saa zile audit inakuja, Auditor General akituma watu wake, anatuma kwa ofisi kufanya audit. Saa zile inafanywa audit, hizo ndio risiti yenye wanaangalia kama basari ilipeanwa ama haikupeanwa. Tunaelewana vizuri? Lakini basari ya Embakasi East mbele ya Mwenyezi Mungu ndio the most transparent way ya kupeana basaries hapa nchini Kenya.
Na tugithie na mbere kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kwa ihinda riri kiri na gikaro na andiki a mohoro mamwe ma maundu maria matanyitwo kwariririo gikaro-ini giki ni maundu megie kwandikwo wira kwa arutani a JSS. Reke tuthie imwe kwa imwe tuthikiririe maria marahanika gikaro-ini kiu. So the examinations lies at the center of education, and education being a public good, we are prevailing upon the government to protect education in this country, because even if they are undertaking austerity measures, education must be prioritized. So we are asking the Treasury and the Minister of Education to move with speed and reinstate the budget for the National Examinations Council, because teachers are not ready to offer services for free. We have been offering services at more cost, but we are not ready to offer it for free. Let them reinstate the budget so that the teachers can administer exams and of course mark the exams. Otherwise, that is a statement today we are delivering to you. Thank you. Very well. Any questions? Two things. One is the medical cover, and the other one is the National Examination Council, which will hit virtually every home, because it will take us back to the days when gututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku thie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Mutauri bitu na njira ya ciko auma wa ngui wa Mwangi ni njitagwo Mumbi wa Chege.